Mĩaka 30 kuma hĩndĩ ĩrĩa ikundi na ngurubu itiganĩte cia atumia cianjĩrĩirie kũrũĩrĩra ihoto ciao, kũrĩ maũndũ marĩa mareganĩra monekete no gũkinyĩria rĩu kũrĩ marĩa marauga mawatho mahingio na wa mawatho matungwo nĩguo ihoto cia atumia ikorwo ikĩrũĩrĩrwo na makorwo maigĩtwo handũ hega kuma mwathanĩre-inĩ, biacara-inĩ, mĩciĩ-inĩ na maũndũ mangĩ. Reke tũigue ũrĩa marauga kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mũreganĩra mahanĩkĩte na nĩ atĩa marathiĩ na mbere? Ithuĩ ta atumia a Growth Kenya tũkoretwo tũkĩrũĩra ũhoro wa wathani, tũkauga atĩrĩrĩ, mĩeke ĩno ya wathani ona atumia nao maheo. Tondũ ithuĩ ta Growth Kenya twĩ shirika rĩrĩa rĩrũagĩrĩra wathani wa atumia, koguo tũrarĩria atumia tũkamera meyumĩrie na ithuĩ tũkamanyitĩrĩra gũkũ macinani nĩgetha meyumĩria tũgakorwo twĩ thutha wao nĩgetha mone itĩ ici cia wathani. Nĩ thengiũ mũno. Reke tuone nake ũngĩ maũndũ megiĩ gĩbiacara nĩ mũkoretwo mũkĩrora. Ha marĩtwa njĩtagwo Kezia Waithĩra. Na ũhoro wĩgiĩ biacara, rĩu nĩ tũrona atumia nĩ twĩyũkĩrĩirie, rĩu mũndũ nĩ arahota kũiga kabiacara gake atekũnwo nĩ mũndũ kana atekũrio nĩ mũndũ, agakorwo ena thayũ nginya athiĩ mũciĩ ena thayũ. Ĩĩ. Haya, harĩ maũndũ ma mũciĩ, harĩ thayũ wa mũciĩ, gũtambũrwo nĩ athuri thĩinĩ wa mũciĩ, mau namo nĩ mũhotanĩte? Mũno mũno, kuma Roots Kenya yoka, atumia nĩ meyũkĩrĩirie kinya mĩciĩ, gũgakorwo kwĩna thayũ, gũgakorwo gũtirĩ na maũndũ meho marakora atumia ta mbara kĩ, icio ciothe atumia nĩ mehũranĩire na tũkarũgama nao na mĩciĩ ĩkarũgama. Yes. Harĩ maũndũ mũtigĩtie mũrenda mekwo kwa ihinda rĩrĩ mũrarũĩrĩra ihoto cia mũtumia? Ĩĩ, kwĩ maũndũ. Alice Nduta wa Mũnene kuma Gĩthũngũri. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mũno atumia mabatairio nĩmo. Wathani tũkaheo tũkaiganana na athuri. Ongorwo nĩ ciana citũ cia airĩtu nĩ irathĩnio mũno, na angĩ makoragwo makoywo magathiĩ magateo. Kwoguo nĩ tũngĩenda thirikari ĩtũrorere ũhoro ũcio wa ciana citũ kũragagwo na gũkuo maka hijack wo. Ĩĩ. Haya, nĩ gũkoretwo na njũragano icio mamu arauga kwa ihinda rĩrĩ. Harĩ ũndũ thirikari ĩkĩte, harĩ ũndũ mũngĩenda meke kwa ihinda rĩrĩ? Ĩĩ nĩ harĩ ũndũ nĩ harĩ thirikari ũndũ mekĩte tondũ nĩ tuonete andũ amwe onokorwo ti a kaũntĩ ĩno ona kaũntĩ ingĩ makĩonekana morĩte. Koguo nao arĩa matarĩ maroneka nĩ tũngĩũria thirikari na nĩgetha ĩtũteithĩrĩrie ithuĩ ta atumia a Roots Kenya na nĩgetha ciana icio ciũrĩte cioneke na atumia tuone kĩhoto gitũ tũtige gũikara na ihoru kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ciana ciũrĩte. Nginyagia rĩu atumia no mararũĩrĩra mĩeke ya wathani bũrũri-inĩ makĩendekithia korwo watho no ũhĩtũkio na nĩguo maigananu gatagatĩ ka atumia na athuri thĩinĩ wa wathani nĩyo ĩtagwo two third gender rule ĩkinyĩte ha kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũrona ta thirikari ĩgwathĩkĩra watho ũcio? Nyambie na rĩtwa. Ha marĩtwa nĩ Lucy Mũrĩgĩ kuma Limuru Central. Kũringana na ũrĩa thirikari ĩratũtwarithia, nĩ tũrakinyĩrĩria kinyi biũ. Mũtumia nĩ aheo kamweke na mũgambo wake wĩiguĩke. Na nĩgetha ithuothe tũkorwo tũkĩheo wĩigananĩru wa mũthuri na mũtumia no maikare thĩ na maiguithanie na moke na kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩngĩtwarithia thirikari itũ na mbere. Nĩ thengiũ mũno. Ũkũngũĩri ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere o sub county o sub county, no nĩ marauga nĩ megũkorwo na ũkũngũĩri ũmwe wa gũkũngũĩra county yothe na maũndũ marĩa makoretwo makĩrũĩrĩrwo nĩ atumia gũkũ bũrũri-inĩ marĩa mahotanĩte na marĩa marenda thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia makinya ma naihenya nĩguo maigue kĩhoto kĩao nĩ gĩakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.